Kĩrĩa kĩrĩkĩtie kũiguo kahinda-inĩ gaka nĩ mũrũgamo, kwĩhanda na mũgambo wa gĩtarũ kĩa gatagatĩ thutha wa ithurano cia ambunge a mbunge ya ngwatanĩro ya Afrika ya irathĩro ĩrĩa ĩkoragwo mwena wa Arusha bũrũri-inĩ wa Tanzania. Kĩrĩa gĩathiĩ na mbere nĩ atĩ makĩingĩra gĩthurano-inĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ambunge a gĩtarũ gĩa gatagatĩ makĩria arĩa me mwena wa kĩama-inĩ kĩa UDA nĩ marathĩrĩirio kũrĩa megũthura thutha wa ithurano cia wamũrani gũtabanio thingira-inĩ wa iregi, na marĩtwa marĩa maraneanĩtwo nĩ ma Hassan Omar, Falhada Iman, Charles Muteti, Zipporah Kering na David Sankok. Nĩ mararĩ na mathũgũta mũthenya wa ira makiuga atĩ gũtirĩ na mũndũ ona ũmwe wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ũrarĩ thĩinĩ wa ithabu rĩu, na gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere mĩcemanio ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ gwatindĩkwo njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ kĩama kĩa UDA kana ngwatanĩro njarie ya Kenya Kwanza nĩ yakorwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũndũ ũmwe wa kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Makĩingĩra gĩthurano-inĩ gĩkĩ mekugĩte atĩ no nginya gũkorwo na ũmwe wao kana erĩ, na nĩ mahingia mũrũgamo ũcio magĩthiĩ mũgarũ na itua rĩrĩa rĩroimire mũcemanio-inĩ wa kĩama kĩa UDA, tondũ kahinda-inĩ gaka arĩa mamũrĩtwo gũkorwo magĩthiĩ mbunge-inĩ ya Yala na kĩama kĩa UDA kana ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ Hassan Omar, Falhada Iman, Godfrey Mwangi, Zipporah Kering na David Sankok. Arĩa mekũingĩra na kĩama na ngwatanĩro ya Azimio, kĩama kĩa ODM kĩna Suleiman Shabal na Winnie Odinga, kĩama kĩa Wiper kĩna Kennedy Musyoka, nakĩo kĩama kĩa Jubilee nĩ ũndũ wa mũrũgamo na mũgambo ũmwe wa ambunge na maseneta a gĩtarũ gĩa gatagatĩ kanini kega nĩ akorwo akĩingĩra na ekũrũgamĩra kĩama kĩa Jubilee. Ũguo nĩ kuga atĩ ambunge kenda a Yala a bũrũri wa Kenya nĩ matuĩka a gũkindĩrwo. Nĩ tũhingĩtie watho wa gĩcunjĩ kĩa 1 harĩ 3, tondũ twĩna atumia atatũ na arũme atandatũ. Ũguo nĩ kuga atĩ kĩrĩa matigara matigaria no gũthiĩ Arusha kwĩhĩtithio na kwambĩrĩria wĩra wao. Nĩ wĩra ũkoragwo na mũcara ũrĩ igũrũ, tondũ nĩ mũcara wa ciringi 1.5 mirioni o mweri, na nĩkĩo ũrona nditimũrano ĩrarĩ nditũ ya gũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra atĩ aya marenda iturwa ici nĩ maciamũkĩra. No wa mũthingi, ngwatanĩro kana mbunge ya Yala na ũrugarĩ wa ũteti ũyũ ũroka o rĩrĩ ngwatanĩro ya ũrũmwe wa Afrika ya irathĩro ĩkĩrĩirwo mabũrũri maya magĩthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra atĩ nĩ mageria kwĩnyitithania kwandandũra mĩeke ya wonjoria na kũnina mĩhĩnga na mĩkana ĩrĩa ĩgiragĩrĩria mabũrũri maya makorwo magĩkinyanĩria iroto cia mĩaramano, gũkũra na gũkũria wonjoria. No tũrona ngwatanĩro ya Afrika ya irathĩro ĩgĩtwarithia na mbere mĩhang'o ya kũrehe thayũ, makĩria kahinda-inĩ gaka rĩrĩa mbũtũ cia ngwatanĩro ĩno cithiĩte bũrũri-inĩ wa DRC gũtigĩrĩra atĩ thayũ nĩ wagacĩrithio, na tũkona atongoria a gĩkĩro kĩa igũrũ magĩthiĩ bũrũri-inĩ ũcio gũkorwo magĩthimindĩra thayũ wa gũtũra. Na kahinda-inĩ gaka bũrũri wa Kenya na mĩhang'o yothe ya kũrehe thayũ DRC ĩratwarithio na mbere nĩ president wa tene Uhuru Kenyatta, kuonania ũrũmwe ũyũ na uge ũrĩa mbunge ĩno yaya gũkorwo ĩrĩ naguo ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 yũkĩte. Kuma mbunge-inĩ ya bũrũri kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.